Kuuraga erorere yakwa. Oyo ni Nasu Mwangi. Na ndamu nyisoge ni muthenya uge katika mtandao oyo. Uria tukoragwo tukiarĩrĩria uhoro wa Higo na kĩrĩa kĩngĩtũma Higo citũ ikorwo itakũruta wĩra. Muthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie tũkorwo twĩ metha-inĩ ya Higo. Twarĩrĩrie kĩrĩa tũroraga Higo citũ. Andũ aingĩ nĩ marauraga Higo ciao matakũmenya. Kana na rĩngĩ-rĩ, tũraiga atĩrĩrĩ, you are killing your kidneys slowly. Kana o kahora kana uroraga Higo ciaku utekũmenya. Nĩngenete ũmũthĩ nĩ gũkorwo twĩ haha tũkĩnyitanĩra na inyuĩ, na nĩ ndĩracokeria andũ arĩa makoragwo matuĩkĩte a kũniboro, andũ arĩa matuĩkĩte regular followers, na arĩa maingĩrĩte, na arĩa marandũmĩra message kũnjũria ciũria. I appreciate, after that I go on Facebook, andũ aingĩ nĩ marathiĩ Facebook na makandũmĩra private messages kũnjũria ciũria. Na nĩ ndĩraigua ngenete tondũ ndĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩroka haha kwarĩrĩria ũhoro wa Higo, ti niĩ ndĩreyarĩria ndĩ wika. Kũrĩ andũ mara take time na magacoka magakorwo magĩthikĩrĩria. Even my friends, kũrĩa ũngĩ ũranjĩrire the other day, they appreciate wĩra ũrĩa ndutĩte, and might sometimes kwĩ wĩra tũtangĩruta tũtaramenya tũraruta nĩkĩ. It's like, you know, without even expecting kana gweterera gũkona, maingĩ no wage gũkona umithio waguo. No harĩ andũ marathiĩ na mbere kũni encourage, kũnjĩra thiĩ na mbere kũruta wĩra ũcio. So I appreciate each and everyone. I also appreciate my family members, arĩa makoretwo me my cheerleaders, kũnjĩra atĩ thiĩ na mbere kũruta wĩra ũcio. Koguo nĩ ndĩraigua tondũ ndawambĩrĩirie nĩ wĩira itangĩtiga. Na rekei ũmũthĩ tũcokerere haha metha-inĩ ĩno ya Higo, twarĩrĩrie maũndũ maigana ũna. Tũrore atĩrĩrĩ, tũroraga Higo citũ atĩa. Na ithuĩ tũrĩ andũ a bũrũri wa Kenya rĩ, kana a Africa rĩ, tũroraga Higo citũ atĩa. Maũndũ marĩa hihi ũngĩkorwo ũreka ũtakũmenya. Na nĩ njigaga kaingĩ na nĩ ngũcokera atĩ kĩrĩa kĩratũma Higo citũ ikue kana ikorwo itakũruta wĩra nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo cukari kana mũrimũ wa blood pressure. Tene tweciragia mũrimũ wa blood pressure wanyitaga andũ arĩa atongu, kana mũrimũ wa cukari wanyitaga andũ arĩa atongu. Nĩ rĩu nĩtũcokete kuona atĩrĩrĩ, mũrimũ wa cukari na mũrimũ wa blood pressure ũranyita mũndũ ndũracagũra kana wĩ mũtongu kana ndũrĩ mbeca. No tũgacoka tũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩngĩkorwo gĩgĩtũma tũkorwo Higo citũ ituĩke cia gũkua? Nĩkĩĩ gĩcenjetie mĩtũrĩre itũ? He, ngwambĩrĩria na indo iria ithano. Indo ithano iria hihi ingĩkorwo tũrarĩa, tondũ mĩrimũ mĩingĩ nĩ yũka, especially mũrimũ wa cukari na mũrimũ wa blood pressure. Icio ikoragwo igĩũka nĩ ũndũ wa hihi irio iria tũrarĩa. And overall lifestyle. I'm not dietitian by profession. No, ni droka haha kũringana na research iria ĩkĩtwo gũka kũmwĩra atĩrĩrĩ, he indo ũrarĩa iria iratũma ũrage Higo ciaku, kana kĩrĩa kĩngĩtũmĩte ũkorwo na hihi na mũrimũ wa blood pressure na mũrimũ wa blood sugar. Koguo rĩ, karibu tena na reke tũrore nĩkĩĩ kĩu ũrarĩa o mũthenya, kana ũrarĩa kwa wĩingĩ. Ũngĩrimiti kĩndũ kĩu rĩ, hihi no save a certain function ya Higo yaku. Kĩndũ kĩa mbere rĩ, tũngĩambĩrĩria nakĩo rĩ, nĩ ũhoro wa red meat, kana nyama cia ng'ombe, mbũri, nyama yothe ĩkoragwo ĩ ya rangi ya red, kana rangi wa thakame. Nyama ĩyo rĩ, nĩ ĩtuĩkaga no ũrĩe, no hĩndĩ ĩrĩa watuĩka wa kũrĩa nyingĩ rĩ, kũrĩaga nyingĩ rĩ, nĩ ĩratuĩka ĩgakorwo nĩ ĩrathũkia mwĩrĩ waku. Thĩna ũmwe wa nyama cia red nĩ atĩrĩrĩ, he protein, kana ĩkoragwo nyama ciothe nĩ mwĩ, you know, ithuothe tũgĩkũra tweragwo, hĩ, rĩa nyama, rĩa nyama, rĩa nyama, no matiatwĩraga tũrĩe nyama irĩkũ, tondũ nĩ ũkũnindi nyama nĩ ũndũ wa protein. No nyama ĩyo yathondekwo rĩ, the byproduct yayo, kana warĩkia kũrĩa nyama ĩyo yathĩo ĩ, byproduct yayo ĩrĩa ĩroima rĩ, nĩyo ĩratuĩka ĩgathũkia
kidneys. Iga koro kidneys ya kuitira hota ku kidneys. Neke tosho kebe de dhudharim. Kidneys ya kushioka harim. It's like hederea kidneys ya wina kidney kiruta wirari. Wira wayo ni uriku. After everything you consume, magera ya ku excrete all those products kumaku imwiri waku. The excess, iria nyige imwiri waku. Kidney kora wikigeri ya kushiruta. Mwere ini through madhugumo. No hede ya shia tuweka ni damage tiri. Nita gishugi. Kege tuwa kutuweka gishugi negia taroka are. Yeti hota hako filter. Ido hede ya shio the wekira. Na nongo kidney huwa na. Kuhi oka onurari ya nyama nyigere. By product ya yoi. Kana kiri ya kira tuweka kia muishori. After ya de. Kana kiri na kiri. Kiri ya kiro imahori. Niki. Kini kio kira tuweka tuweka. Okoro kidney yaku ika overwork. Nekare moru nego she excrete that extra protein. Extra the byproduct of the byproduct ya kiri ya gea deo. So for example, mudu ni gwarari gwatiriri by product niki, watwara bebe githi. Wathia bebe, utwaraga bebe githi. Wari kia guthia bebe, haimaga mutu. No by product ya mutu niki, hakoragwa ni makore. Maria rege no adu githi nini muarogotaga, muka matuara, muka mahudhira mushi, kana maka heo ngope. That's the same thing. Ohaha nyama yari kia guthiori, netuikaga. Hena byproduct yayo, it's like albumin that or amino acids that are left, igathie gutweka excess in your body, na niyo ratweka ku damage your kidney. Kwoguri ugeka atia niguo giririe kidney ciaku itwe itigatweke cia guthuka. Kwogo ni mara recommend kana nutritionist ni mara re kiria the American Society of Clinical Nutritions, they recommend nemare atwira atiriri riai nyamanini okoriaga oraria nyama omuthenya shia red meat, substitute that omuthenya uge ukuria kanyama kanini, the next day ukuria ya nguku kana hede wegi ukuria ya thamaki kana hede wegi ukuria ya buku, you know, nyama shio the shigi kolo shishia white. Alafu we odorio nge tukoragwo tukihitiria ri twiciragia ati ni uri nyama ati waigirwa kifakuri kigima uri githani kigima kia nyama icio cia red tomaka ati kana wari nyama thafuri ya ngima na wari nyama siganona mwire waku can only take a certain amount of protein from that meat kwogo na rege koragwo okoresi ati wari nyama nyingi niguo no wateithia mwire waku no ndurateithia mwire waku no hinda wari tu tunini cause mwire wa mundu uri kwayaga o tu a certain amount of protein kanako ni carbohydrate kanako ni potassium it needs a little bit of amount kugo le driga tiriri oko ni kuria nyama ti akuria nyama githani kigimo omothe Tuesday Wednesday Thursday the whole week urari nyama cia red new thire na the thing na uria mwetu inaguo Kenyans ri ni ati hwaini turoimira tukaimira wirainini tukaigare ke itutungane hana mugatungana hana na hikiria muraria muno ri muraria nyama cia buri kana nyama cia ngobe kwoguo ri sometimes irarata ohai omuthiri tredirwo ni haria methaini ya higo ri tutikari omuthi tukuria nyama rocio tukuria nyama ya ngobe kana ya buri rocio tukaria nguku muthenya ucio ngi mwatungana mugi atiriri omuthi turathikiririe githomo kiria o rocio the next muthenya ucio ngi omuthi tukuria nguku kana muthi murore hau muge ai omuthi tukuria kafuku. You know, ni murashe jania, diroiga dumatige kubie out, no more the out, re lorai neke murare, ono kwa kumusiri, wadho deka meniuri, we mutumia ime, nyari murare ya nyama iriku, tikuria nyama siya ngobe, Monday, Tuesday, Wednesday, todo ni murafod, se jania, umudhi urie dhamaki, muthenya ucio ngi urie kaguku, muthenya ucio ngi urie ka salmon, muthenya ucio ngi urie urie buku muthenya ucio ngi ukiuge ah umuthi ona tutigutinda tukiria nyama I no tuthie turie plant based hihi kana ni bosho kana ni miji kana like shita kwate kamende yes there are so many bosho shiekuo ikikuteithia kugia na protein. The other number two na ni mothi kire iria muno ni kanya mwedete muno. Noma kamuka iga, ai, omothiri, na nyemu yori.
ndia etago drug of choice kana gugatia I kireyo kia withurira kiri ati ithuothe ni mundu othe ri kana ni uranywa it's socially accepted na kitu kugetago atiriri alcohol within omwe wa gutwika ndu ni maranywa johi alcohol and you're consuming it excessively kugo haha tatara wanywa na bemwe ni nyama cia redi namba yake ri ni johi kugo omuthenya wa before we nokete wa imira wira uragerera hana uwi ni ha biko weta ni ha mutika genda thukiria ndu biashara weti ya nyama mbushia buri washoka the kidu kiki kiki waiga ni ukunywa kamutaska kana ni ukunywa taska barosi wine ishu shio the nijaga kunywa no kunywa in moderation ti ati omuthenya uranywa six pack kana omuthenya uranywa shufa ithatu kana okay niwe ni ukinyaga ithanduku ugarikinyiriria na kuguruka iga guinuka haha darikia kunywa so iyo yothe alcohol yori ni that the kia kidney ya kunorira thukia ri ni ra increase the risk for blood pressure igatuma ugena murimu wa sukari na ado aige are makoraguo makinywa ni maronania ati ni mara increase rate ya kugia na kid murimu wa kidney koguo ugeka maundu maria mothe rora uroraga higo yaku atia uroraga higo yaku naki niki ungicenja kimuturire ini koguo kon uranyuwaga kiriti kigima wake wagikinya nduriuma hagu tarekithie ukajia kurimit, withdraw, you know, ukajia kunywa pore pore, ukanywe mwe here and there, inwege here and there, na tomuthenyo, tomu hako nywe omuthenya. Kitu kira kiki tuwedete muno ori, nadwiki maraho zirari, nikidu gita kwa shubi. Shubi ni buwega, mwere wa mudu wothe ni unidaga shubi. No the doro kira riri, ati tulanywa shubi yore, ulanywa in excess. Na shubita uri urekira ati iyo ini hidiria wadhi medha ini. Rora aginya ido iria uradhi ukaria. Oho uraria processed food. Ido ike preserve. I preserve kona shubi ni kwa shikare muno. Na ni mugi didi kana science hidia mwekaga. Kana home science. Kana home economics. Mugi dhoma hidia tuwadho mithagio miakeo ya atene. Tuoragio atiriri kana nimuoragio nomads. Ati ama thaye ma preserve ga irio cia watia niguo nyama cia cikare ri ni ati ya mekaga na shubi ni kindu kimwe kia huthiragwo ku preserve irio no mundu ngine ukajuria ati ai kama shubi yo ri here is the thing kana haha ni hari okio shubi ri hihi twa huthiraga tene kana shushu itu ma huthiraga tene ri ni shubi utari shubi utatho twaritwo factory ruma shubi maria turagura thiku ici dukaini mas shubi macio ti uria original ati ugathie wathia hihi warutwo ho ni iria ini kana whatever shubi ucio waima the main place naturally uria we ora ukoretwo ho naturally ucio shubi ucio nduri na thina no ru shubi uria uracoka guthie tukagura na dikuga maritwa tondu dikugweta kabudi dikio ni dathukirio kabudi no shubi ucio uragura urathie supermarket ukagura shubi ucio we uria tiriri shubi kwanza uria wa hoitiri shubi ucio thiete atia shubi uthia factory uga processo na shubi ucio uthiaga ukongererwo other chemicals ukongererwo no maka uongererwo shitagwa additives ukongererwo iodine ukongererwo fluoride ukongererwo potassium ukongererwo ammonia ukongererwo indo nyingi niguo uthondekwo ati niguo shubi uikare wa guikara no rĩu thĩna wa rĩrĩ nyamũ ici chemical ici kana nĩ ta cuma you know the it's like metals but good metals but on the other side ya three metals ye no ikorwo si harmful kwi mwiri waku depending ino ra ira consume atia kugo uria guthiaga ri ori uranyo shubi uyu processed tondu uthiete ugathondekwo factory ukongererwo indo ingi kugo mwiri waku ndurahota ku shubi uti uria ati wa wikira ri yes ni wa wikira maini
wekira maine dia shubio shedo tweka wago kwa kana inigetho ko kaigatirire uka dissolve watu ikawago kwa no mwere waku watu ikawago kwa re at the end re what happens shubio shio odhiyaga wathi mwere ni waku re ukajia kuform tumahiga tumahiga to uwele na nituwa tuweka kwa kidney stones igadhi ika brok kidneys kana arteries in your kidneys you know waproku hawe then kidney yore either did I get the blood supply na did I get it that came out to drink again a brokage kana wiro rira rutaga idirahota guka eka filter how to shugine to twikorago higo inire diroka ikahota ku filter koguo ri uri akurathi ni atiriri kidney yaku ikaga gutwika igathuka igagukorwo ikiruta wira koguo ugakorwo after siaku then ginya blood pressure yaku diratwika controlled you know there are so many things mwiri waku ukaremo ni kuruta wira tondu kidney yaku ni ciaga kuruta wira ucio tondu ni ciagia na blockage. Now that's one thing that causes a kidney sometimes ishi korago like acute mudu temporarily kidney yake no adhi hihi agie na ka kidney stone ka formo e broke that's temporary it can be fixed but if you have so many you keep doing it and ukorona nyingi na nyingi then kidney yako gutweka damage some of them ona ona ugitwaroha itigitweka cia ku break and then so what happens hidewa gena kidney stones like in damu ila ikini saka blood pressure ika increase murimu ika cause goro yaku ya ile mwene kuruta wira todu iradhi ika break everywhere ika shoka igadhi ika tuma ona bra ugiena stroke todu wabro ku kidney shi ya kuitiraruta wira nidare mwene ku produce the hair hormones it produce agone kidney niguo stimulate niguo hote ku control blood pressure kugo age koro kidney yaku diraruta blood pressure yaku iguthi iguru ikoro dira control ka tondu kidney dira hota ku produce this hormone kugo ginya that way you end up with a stroke and stroke nobody wanna have a stroke you know the name of stroke uria ikoragwo uria ege affect and the cost of stroke high blood pressure is one major thing that causes stroke igatuma hihi no ugena stroke ya ko breed yes kana stroke ya brokage and then you have heart failure the other thing kidu kiria twendete muno ena ithuo the we go akuri andu moigaga atari aranywa kahua kana atari aranywa chai you know ena ne dari kagwo muno like caffeine adwa the name is the kahua with caffeine kana chai and then now orahigu andu especially okay na hitu shoke toke haha you know tika kahua kwena ishisi letu energy drinks ati mudu wadhiorona watoto young siana anakia nini ati ni mareda isi energy drink yori niki ikiretu it's not even a natural caffeine no me akui caffeine ilia iroima kahua ini ni natural uka kigia nayo no ino ireto energy drink re these are chemicals ishi added into these energy drinks so energy drink ise adu maranywa kanywa ati no ureda kuikara uranywa caffeine niguo inywo the muikare muyarat hida daruta thibitari riganga darora ka mudu wothe aki walk dagitari cia wokaga you know inyitete kahua all the time even now my medical director ni ukanga mujukira ngamwira atirire ai ayaya umuthi ndu ranywa kahua reke guthondekere kahua todo it's like people automatic function matari na kahua for me I'm that person igya kunywa chai na nige kobe kimwe igya kunywa chai kiroko that the whole day by 11 o'clock kukorwo gireo ni mutue that mutue migraine headache that diraigwa ginya gutahika like until I get that caffeine and if I don't get that caffeine kumania shaini ushio no mhaka anywe something dawa ina caffeine and that's me that's what will fix me not a way dhina wa caffeine ni ke caffeine de irako si kidneys the more uranywa kahua kaige urathi neo kidney yaku igatuika dehydrated so the problem nakiri ari caffeine ni ko dry your kidneys so he did wa dry your kidneys it didn't na blood it didn't na it didn't that kame thakame dirakinya kuricio na hedi kana duri na ina fruits hedi yatuika ati
did I get go supply you kana go corona that come in na body fluids to dona mwiri na go we my, you know, 60% of our body is water. Kuko kidney ki ko itiratu ka supplied na dakame kana maeri siatu ka dry then they work hard na ni muriri kana gadu ngihi hi are mari thukuru mwika chemistry he handu kana yeah science kana biology mostly ni herago ati mwiri waku ni ugeragia go compensate agikohe kindu kiraga ri mwiri waku ni wikaga harder uka restrict mienege niguo utuike surprise but that's what happens na kogo niko gutuika na kidney sigatuika dehydrated then no mhaka I work hard ni rageria ku work hard niguo if you tether kame you know and then your mwiri waku ni ura broke one side ukaoneka ha hati ho harende kama I let's broke this hati ho harende kada kame muno I let's broke this to prevent the kame to me channel kwe these other organs so caffeine ore tu reda te guikara tu macho please stop drinking tile kunywa caffeine at every time it's caffeine you know ginya you see at mudu ni adie out maradi kirafu maraiga ai no maga anywe energy drink you know at caffeine ni gua out te guikara the whole night but if ogikoro ranywe no omuthenya ni you gotta cut it down the amount unomhaka o reduce kana oregarege caffeine iriyoranywa na urore atiriri caffeine ino diranywa ri ni ya inagane oko turaga nywa kahwa kumia kiroko every hour no makaika na kahwa na kahwa no you need to figure out mwiri waku ri uraga ku function niki ayo utukure ni uragia na ni urako matoro wa kuigana he kindu kirakugia kingi tondu angikorwo uranywa caffeine niguo gie na energy now one of the other thing ugikorwo utari na energy it's either this is una you know it's a major fact it's either gikodure na energy mwiri waku utari ni urako mama matha maria wagireirwo utikidu kira kugiria meshiria kugwa thi turora koma fufufu then means akoro uranywa no mako need caffeine the other thing is mwiri waku no mako akoro na go wena then na drako na enough oxygen so ugikon utari na enough oxygen in your mwiri ni waku then you kuigwa we tired ukuigwa we groggy ukuigwa we do they alert because you're not getting all that oxygen in your brain you're not getting all the oxygen in your body and that means probably also you're no gukorwo ginya higo cia kwitira ruta wira kugo no mhaka to reduce caffeine kugo we uri ni ki tureka tura reduce twaga ku reduce caffeine hafu the number ithano ri tondu kumwiraga umuthi kwira kuhutia indo ithano iria muroraga higo cianyu pore ewe gire gikoro mukiuraga higo ya nyuri ni kindu gitagwo dairy products na haha tukwariria uhoro wa iria ria ngombe iria ria ngombe ri ni riega na ni thuwa the twakuria tukiragwa atiriri nyu iria ria ngombe niguo gie na calcium you know na phosphorus iria irani dika mwiri ni waku niguo ugie na mahindi maku makorome umiriria makorome mega na ni ugutara atiriri andu ingiri wi ni meragwa atiriri ndukanjie mwana waku na iria ria ngombe right away niki tondu thina wa iria ria ngombe ni atiriri rikoragwo na ino ni from the research that has been done kuringana na the American Society of Clinical Nutrition marauga atiriri iria ria ngombe ri ni ritumaga rika ota agikorwo your insulin agikorwo they can alter your pancreas na uria insulin yako ikoragwo iki produce mwiri ni waku tondu pancreas no mwaka ikorwo ikiruta niguo ikaregulate your blood sugar mwiri ni waku koguo ri iyo iria ria ngombe ri ni thukagia uhoro wa insulin kana okorwo let's say adu aria makoragwo mena murimu wa sukari already na ni maranywa na marahuthira insulin yo it become altered and it becomes igakorwo ndirahota kuruta wira the other thing ni atiriri iria ria ngombe ri ndikoragwo it's very high ni ndikoragwo na acid nyingi muno
na acid yori ore mwire waku urakoru we already you have acid no wa ongereria acid mwire we ni waku ri uka cause the kiria ugatuma mwire waku ri we increase the calcium area eroima mwire ni wa mahede ni maku and with that then calcium we know ikatuika is too high ikatuika ika accumulate mwire ni waku then ya accumulate mwire ni waku re yima bone in it then it start getting deposited in your ikatuika ne yoka yima mwire waku ne kana damage kidney shaku kugo iratuika ikaji kwaje gukorwo irathie du thakame-ini yaku na the more ya thiri ikaji gutuika now deposited kana iraimira into your skin ukaji kugia na kindu gitagwo calcification kana calcium breakdown kwoguo ri alternative ya kliri kunywa iria ri so ndenda kuga atiriri maundu maya mothe ndamwira ri indo ici ri no uhuthire but no mwaka u reduce kiwango kana amount iria uracihuthira uraria oko ni iria ri ti oko iria uranywa kana unywire ngirathi imwe kiroko no ukorwo urinywa kiroko unywe tha inyanya thaa mugwanja by the end of the day unywire ngaro ni ng'ima iyo ndiragutethia mwiri waku it can only take oko recommended ni 10 grams ono ginywa a million grams mwiri waku you can only consume 10 grams ishi igishiyoze ukorako ni ku waste ura waste kogo anything that is extra mwiri waku ndungihuthira kogo muthe ndenda kumwira atia ati tureke tucoke na thutha tuyuria ati ni indo cigana in muthenya witu muthenya o muthenya turoriga higo ci turoraga higo ci tukahora kahora kindu kimwe turoraga higo gitu nakio ni atiriri horo wa kunywa kuria nyama cia red na ndamwira atiriri ati no urie nyama icio cia red but urie na githimo okorwo muthi ni ukuria urie umuthi rucio ri ria nyama ingi ya white kana okorwo ndukuria nyama ri okorwo ndungiabodi nyama ingi ya nguku kana ya thamaki kana ya ngo ya mbuku ri no urie kindu gigwitwo mboco kana bosho iria ikihota gutethia plant based protein kana irio iria cia mimera iria irakuhe protein na soybeans ishe ni njega muno oko ni uraria miji ni njega oko ni ukuria kamede athik ni kugetagwo you know ishio ta ishio ni guhota gutuma ugie na protein o iria uranid the same kiwago ya iria uranid gukira gutindo kiria nyama cia redi angiko icio no cio ngia afford ndurahota ku afford burika ndurahota ku afford kuku kana thamaki kana buku kiriku kiki troiga atiriri uhoro wa akoho na batu ati no mwaka tu reduce turekie kutugirire to the mathi mejo hiri aturanywa jo hiyo turanywa ri ireka atia mwiri witu irathukia ki kiruki kige togo shoka kugiririria ri ni uhoro wa caffeine caffeine ni doiga caffeine ni jega yes ni go to keep alert but wanywa nyigiri na gikoro yati hiko sio the githagi the no makokoro na caffeine mwiri waku ri ni ra cause damage ika dehydrate ya higo shiaku na mbewe gitu ashoka tuiga niriri uhoro wa shubi shubi ni mwega na kuri shubi ungikora na instead of kuya kuhuthira shubi na nyone igwe irio ciaku igwe ciigwike inasha mari no ugure no thi wongerere spices kana indo ciitagwo herbs icio uragura ni mimera ukaikira irio-ini ciaku ikongerera shubi kana urore shubi uria utari processed shubi sea salt uria naturally uria umete haria uria ngai aumbire nike njuge in uria mundu ange understand shubi uria ngai aumbire ati korwo ni mutu shubi haria mutumira watanire warorie na thutha agituika ihiga ria shubi shubi ucio wari natural gutiri handu wathii wacenji koguo rorie korwo ni shubi shubi uyu ni uthii uratwarwo factory ugathondekwo factory ugika pakwo ri mawika atia na atia na itwacoka twarĩrĩria ũhoro wa kũnyua iria kwoguo andũ aitũ rĩ
nida neke twishirie neke turaria o muthenya muthenya neke turekira mwireini witu tondu angiko irio iria turaria they are the main cause ya kindu kiria kiratuma higo citu ituike cia guthuka cia gukua kana ikaremwo ni kuruta wira na nidamwira namba imwe ri irio ici turaria ri irathuki irethukia mwire witu ikawikira blood pressure na ikawikira blood sugar na indo icio igiri blood pressure blood sugar ni the main causes iria iratuma higo citu ithuke na neke ndimwire atiriri ati umuthi wa take this step ya kurora kiria uraria ati ti duragitira mwiri waku umuthi uragitira rucio rugoka na rucio rugoka utoi wikaga undu maundu mothe twikaga twikaga ni undu wa rucio tutoi na rucio tutoi rugakia atia koguo nikio uragiririria maundu ma rucio urathondeka mwiri waku kuthondeka riu kumenyerera riu ni undu wa rucio na hatiri undu reke ndimwire hatiri odo na ikio ndiroka haha ngamwariria ngera mundu thikiriria katutu ndiroiga ona ko waigwa kiugo kimwe ko ni cumbi waigwa tigana na cumbi kana ukatida uri anyway o reduce kiria cumbi ucio uraria koguo ri na hidiria weka tundu tuwi nduramenya it's a percentage iriku urasave kidney ciaku na reke ngwire kiria ndirake ni aguka haha ri ngicoka back kumwira ri ni kuga atiriri andu aingi ni marenda ndukana thi hau uge atiriri I wish he patient ndiraririe nao na mararia na uguo me hau makiaria na imanjiririe atiriri you know ni njaragia muno na patient kumuria uria kurathii niki na eo the maro igire like in a chorus na niratumire njuke that's why ndirokire na topic ino maraigire atiriri umuthi uria njuwi korwo ni ndoi hindi iyo ni ingiatigire niguo mundu ucio aiga atia korwo ni ndoi hindi iyo uria njuwi umuthi korwo ni ndoi hindi iyo ni ingiatigire kana ni ingiathikiriirie kana ni ingiekire ona tondu ni maroiga atiriri uriri rukorwo korwo ni ndathikiriirie okorwo nderirwo ni ndagitari ngiriririe murimu wa blood pressure yakwa ikontrole korwo ni ndakontrolire hindi iyo korwo ni ndathikiriirie ndagitari ri ndingiri haria ndi ndingiranyua ndingiri macini-ini ngithambio ndingitura ingiri ngiruta mawira makwa ndingitinda ngiciria uhoro wa dialysis you know ucio ni andu maraigwa makuiga I wish I knew I wish I did. Na nikio tuoka haha ri kamwe encourage we na nie atireke twike maundu mayai maya turaigua maya ndiroiga ngamwira haha ati muge reke jike kau kaundu kau kamwe niguo gutigana kinye handu ukoiga atiriri I wish na nie ndamwaririe muri andu ta a bururi wa Kenya ngamwira atiriri andu ni America ni maroiga ni ma I wish na hatiri ona druru mararuta kuriha aiki kinya magira go mici ni go moke dialysis no ruwe mwirode ri waku ari ukiuga I wish ri uraiga I wish todo ginya duka you know watara besiria ukuriha dialysis ni go weku thakame yaku ithambio watara ni wina family uku provide at least aya na maraiga I wish oni maramenya atiriri either rain or shine at as long as meho makuirwo mucii na moke matwarwo dialysis na gutire biru magoka kwirwo ati ndwarihire biru ina one ngikorwo iho biru yona nituge ni merwa atiriri you know mako cafe a certain amount of bill mago tura hau matikero matika heo matika athondekwo mo muthenya moka ukaga ukamuthondeka ona ukiminyaga hena biru no ukumathondeka ndukumera ndukumacokia but we we Kenya ri na ni watuika ri higo ciaku ni cia itiraruta wira ri no mwaka ukorwo urimenyaga mbeca ciha oko ni kuri ni ndiamwiri uhoro wa NHIF okorwo ndunariha mbeca icio ri ugathondekwo atia kiu ni kiuria kimwe ciana cianyu ri ciana ciaku na famiri yaku i ukumatiga atia tondu haha ni burden is an expensive ni treatment ikoragwo ya goro na ndukwenda kugaga ngai korwo nindaekire ati nainyue especially aruthithomi rwitu ri kaba ukiriduce gaka ĩ mbeca icio ũgũgĩthiĩ nacio uge atiriri ndĩna kaburoti hana nda invest na kaburoti tondu icio ni kaburoti o muthenya uria urathiĩ dialysis mweri ri koguo mwaka ĩ ũngĩkorwo na tuburoti tuigana koguo think about it
we yuri atiriri kiria ndireka riu ri kirathukia family yakwa ri gwikinya miaka igana ingigani di dialysis nikahota gwikaria family yakwa oudi nikaseje muturire wa family yakwa niguo mahote guthie daya niguo hote guthie dialysis ngamaruta Nairobi ndimatware gicagi niguo pesa iria ndirathondekaga hote guthie dialysis we uri ugo no ungitiga mauri na uge maya mangiri uge ni weka we mwenye ni wa take step ya kuga muthenya wo muthe ni go limit the diet na diet ino riga atiriri ni uhoro wa red meat kunywa johi shube caffeine na iria riria ndiranywa thank you muno mwirori uri wakwa ni guthikiriria na guka haha ringi tukaraniria na thii na mbere kunjuragia ciuria na mutikariganirwo ati kuthie hau subscribe mucoke muhutie mukunyakunya kangengere kau karirere kikarire niguo kuigia atiriri karariraga kuiga atiriri twina bu twitanite na bu ino turetana ni akuga atiriri turarehe kumenyithanania uhoro wa higo na uria tungigiriria higo citu itigatuike cia gukwa nginya hindi iyo ingi thengi mwiroreri wakwa thii na mbere gukorwo mukinyitanira nanie na hangikorwo he undu mungienda njariririe kana njuke haha ndiu discuss rekei menye na no munji nyandikire through mutapo-ini even mu comment na ndiramuria thii na mbere gu comment even critique me I'm fine okorwo hari undu itareka mungiga ai haha Suzani ni watuhingicire kana haha Suzani ndwaririe haha ndianyitire please I'm here to be criticized to be critiqued na kwirwo na hengikohe mundu na kunjuria ciuria tondu no muhaka twaranirie turanie ciuria niguo tumenye atiriri uhoro uyu ni uratukinya na ni tura understand na ni turanyita again I thank you and thank you so much for subscribing and following me till next time thank you